Nĩ mũcemanio wa arĩmi kuuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka na arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na mathomo ma ũrĩmi wa mũceere. Mathomo maya makĩonekana gũciara maciaro, kuona mĩgũnda ĩrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩgererio nĩ yonanĩtie maumĩrĩra mega. Ukulima wa mchele, it was the first time na nimeona inaendelea mzuri. Nimepanda na nimeona haitaki mvua mingi, juu tumepanda kama imechelewa kidogo na tumepanda wakati wa mvua, na inaonekana inatoa na itatusaidia kulingana na hali ile tunahitaji mchele pale ya kwetu. Arĩa maheirwo kanya ga kũhanda mũcere ũyũ maugĩte maũhandire mbura ĩrĩkĩtie kũringa, ũndũ ũrĩa wonanĩtie no wĩke wega makĩria rĩrĩ gũkoretwo na ũcenjia wa rĩera. Uweke maji kama ikikosekana kidogo, alafu unavuna mchele yako. Haina changamoto mingi na haina magonjwa. Ni ajua huko hatuja kwa kupanda mchele tena. It was the first time. Yes. Ile imenivutia kwa kulimaji kwa mchele ni chakula ya nyumbani. Kwa sababu wakati mimi nanunua mchele wakati nataka kula mchele sina pesa, lakini nikiwa naye nyumbani na hiyo nitatoa kwa boma alafu nifike. Ile ambao unaweza kuwa kama vile unapanda mahindi, unapanda ngano ama unapanda mtama ama mawele, na unakuwa within a very short period, ile tunaita short early maturing. Kwa hivyo within 3 months unakuwa umevuna mchele wako. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ mateithie na ũrĩa mangĩkorwo na maĩ ma kũigana ma kũrĩma nĩguo magunĩke na mathomo marĩa makoretwo makĩheo megiĩ ũrĩmi ũyũ wa mũcere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.